Dede rushino ra umuthi gathoni uthomere mandiko me haha urau niguo ndirahunjagia muthenya wa ira kanitha no dinaurikia na ndeuga kamuhari gaka gatigara ri reke ndikarokerie muthikiriria wa kameme na ndeda guya muthikiriria atiriri ngai no egukurora ihinda ria kuria gutangika hari ukinya ta urenda uraigua ta itekwenda guthie na mbereri kayaro gutumira muraika wa uteithio hindi iyo hindi iyo ufataire na rugano ruo ni rwa Jakubu hari amakinyanirie na murwa nyina tondu riria aumire kuria kwa mama vera avanire mundu gwitwo Jakubu ni akinyira andu agituma akirekia andu akimera atiriri thii mukaria na murwa maitu Esau nigetha mumwire ni njukite na dina duru cia ngombe na mburi na dina atumia ndienda muthie mwire Esau murwa nyina ni okite na kiora wacokirie riboti ri ndamwirire Esau amutungite atia tondu amwirire Esau ni okite nawe gugutunga ne na andu magana mana Jakubu akigia kiguoya na akigia gwitigira kunene muno no ndamenyaga in that scenario ngai ni ekumuhe mundu ugakumurora rero tuthomere kiambiriria 32 verse Abiria verse 25 kiambiriria Genesis 32 kiambiriria verse 25 ikoiga na riria mundu ucio onire ati ndehota Jakubu makigiana akimugutha gitinaini gia kuguru na kuo kuguru gugithenyuka hindi uyu ni muraika woka na akora Jakubu magiana muno riria fiu muraika onire ni gugukia na mundu ndarathekia mandiko marauga atiri akiringa Jakubu gitinene gia kuguru haria thi kuguru-ini kuguru kwa Jakubu ri gugithenyuka mundu ucio ni erire Jakubu atiri reke thi tondu ni kurakia na ke Jakubu akimwira atiriri ndingireka uthie utandathimite hau nio ndirenda riu muthikiriria akinyanie na ngai amwire ngai gutanakia rekereria uteithio wakwa ngai gutanakia rekereria kiria hoyaga ngai gutanakia ndeithiria ciana ici waheire ngai gutanakia ndutira ciana ciakwa njohi-ini ngai gutanakia ndugamia rita ringi Jakubu akimenya atiriri ndarekia muraika uyu atanjikiri yodu no gukorwo hihi maundu makwa mothe maya kurikira haha akimenya wewe muraika na umite kuri ngai ndakurekia ri when gashamani ari when gaku encounter rigi when will be next will be my next encounter akimenya we nie ndirakurekia akimwira atiriri nie ndirakurekia we na ndoguthie o nginya unjikire undu Tuandikiriria yes 27 ikoiga mundu ucio ni akimuririe atiri witagwo atia na ke Jakubu akimucokeria atiri jitagwo Jakubu mundu ucio turi mundu ucio atiri wewe tagwo atia na ke Jakubu akimwatiriri ni amari to makwa jitagwo Jakubu na ke mundu ucio kimwira atiri ndugucoka gwitwo Jakubu uritagwo Israeli tondu ugianite na ngai no kagiana na andu na ukahotana weri uria ndaigua witagwo Jakubu ri nie ndiratiga ndagucenjeria ritwa gathoni ritwa riega ni riega riria bata muno akimwira weri kuma umuthi ndiritagwo Jakubu uritagwo Israeli tondu wambere ugianite na andu ugietwo ni mama guo ravani agagutunya agagucenjereria atumia agagucenjereria mburi riu no kagiana na ngai we mwene mundu uyu ni uhotanite cenjio ritwa itu Israeli kuma umuthi ngai ndahoera muthikiriria uyu haria mukinyanitie na andu na haria mukinyanitie na ngai ngai arotuthura kaundu keru thiini waku onokorwo no ritwa mundu ndatigeire Jakubu maundu maingi amwirire we ni ugianite na ngai muno na ukagiana na andu na ni uhotanite riu gitige gwitwo Jakubu itagwo Israeli that means akiheo ritwa rieru nigetha riria ria gutangika ririganire nigetha riria ria gutunywo ririganire nigetha riria ria ruo ganire ni kuri mundu ngai arenda kwamba kuheritwa rieru nigetha mundu ucio ehererwo uyu uretagwo muthini ri no etwo gitonga uyu uretagwo murwaru ri no etwo muhonu uyu uretagwo thata ri no etagwo nyina wa mundu ngai riria atwa kuririkana mundu ni akuriganagiria ruo rwa gabere
na gakoe a new juncture na nikio haa mudu gwitwa Daudi arayo Jakubu arayo nginya ritwa rieru nigetha abiarige no niria niramuririe thina tondu egweta Jakubu no aririkana kwa Labani egweta Jakubu no aririkana mathina ma Esau aririkana na kiriria hairwo ritwa rieru ehe tumuhari wa 29 ama tuko wapi Ah, in that verse that. That. Jakubu ni ugire atiri. Jakubu ni ugire atiri. Ninyonanite uthiu kwa uthiu na Ngai na ndi o muoyo kugu agitwa handu hau Penieli. Nie ni nyonanite na Ngai uthiu kwa uthiu. Ni data ithirio ni Ngai kwa Ravani. Ni ndakinya gwito mucie. Esau itu naona gata ekunjiguira tha. Uyu ni muraika ni twarikania gutanakia. Nie ni nyonanite uthiu na uthiu na Ngai. Na ndona anake uthiu no kwa uthiu ri tondu Ngai ugite gutire mundu kamuona ature ri. Jakubu kiuga atiri na nie ndamuona na ndatura. Handu hau ma manini na muraikari akihatua Penieli wow ate nie ni jamaneti enothio enothio kwa Ngai yes. Na Ngai tu na anake ri nie ndio muoyo handu ha kuma omuthi nie ndahaheritwa ndaheta Penieli may God bring a new name your life nigetha nawe hau ana thini kirari worotage na kara ukoiga haria nie ni njoe ru hinde ciothe andu mahetukira Penieli ni marikanaga ha ne othina wa Jakubu wathire wow ni twagucokeria ngatho mwathani na twagutena twagukumia ni tondu watha ciaku giki ni kiumia kieru mwathani itikira mundu uraguthikiriria umweri twarierwo nake acemanie nawe uthiu kwa uthiu umucomorete ruoini rwake kieha ona kunyamarika umucomorete kuregoini gwake ona kwaga gwitikirika Ngai abarario ndu mweru theini wake heana kiumia kina kirathimo rathima mundu ya kiumagara na gicokoro mugitira mucokerie ciana ciake na thayo in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen, and thank you Reverend Ben. Na wewe wakuru hambo nani theini